Egekeno goroine gogashage Egekeno goroine dahoya Egekeno goroine gogashage kinyagoke Inai hasana Sana mudhamaki wadhamaki Inai hasana Sana mudhamaki Fauro de keira kanitha wa Filipi Ederia o etonio ndoro wama Geshokagia gatho ni gwataniro yao Nyodu wako mweda nao maka Mweda Fauro akimera Nijokagia gatho Nagamuhowera gwatanirwe rotura Na wedo waikihe wako gwatanira Na ni uhoro wama kuhutia horo Wama na koroerera Age mahujagia ne weiru na garari Age gorojega aria kiwedani Ege meshiragia ne meko hinyererio Ede mashio mothe Jesu ni au Jagia Fauro akimera Nijokagia gatho Nagamuhowera gwatanirwe rotura Na wedo weikihe wako gwatanira Na ni uhoro wama kuhutia horo Wama na koroerera Age korwo gwakwa ni umithio Na gotora muoyo gwakwa ni maciaro Ndirio ndoige kiuga mwathani arogocwo Gotora wega-ini wa mwathani Jesu Fauro akimera Nijokagia gatho Nagamuhowera gwatanirwe rotura Na wedo woikihe wako gwatanira Na ni uhoro wama kuhutia horo Wama na koroerera Ũhonokio wanyu ni umenywo ni andũ othe Ũtuĩke tata wa warire thĩ yothe Mũniĩ rũciaro rũgomu rũtũrĩku Rũtangĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe Fauro akimera Nijokagia gatho Nagamuhowera gwatanirwe rotura Na wedo woikihe wako gwatanira Na ni uhoro wama kuhutia horo Wama na koroerera Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa we wa magegania Wabarario we wa magegania Wabarario we wa magegania We monene we wa magegan Hallelujah we monene we wa magegan Ya sera gain sharotora dime La sera gain sharotora dime Sera gain sharotora dime Sera gain sharotora dime Sera mesheito sharotora dime Sera gain sharotora dime Sera kanitha ine sharotora dime Sera gain sharotora dime Sera kodogwa sharotora dime Sera gain sharotora hallelujah amen. Bwana asifiwe. Tupigie Bwana makofi. So like never before, wazee wa PCC wakanipatia kazi ya kusupervise make sure kwamba tumekuwa na pathways nzuri na mazeras. So from Monday, Tuesday tunangangana logistics na whatever mnaona kuanzia kwa zile pathways mnaona ni kionjo kwa sababu haijamalizika. Ikimalizika inasafishwa, inawekwa acid, inawekwa kitu inaitwa polish, alafu kanisa inakaa beautiful kama wenyewe. Amen. Tuwarikia mazeras na please congregation mshike vizuri.
ya kwamba nilisema nitachukua pathways na nichukue washrooms. Washrooms ziko very decent na pathways. Na nyinyi sasa siku ile nitakuja kwenu niwaambia kwamba ninahitaji front iwe na cabros na kanisa ipaintiwe ndani. Ukiangalia hii kanisa unaona uchafu. Hii kanisa inafaa kupaintiwa upya. So the ball is on your side, lakini niko kwa njia, kwa hivyo mjiandae mkiwa tayari. Tumalize kwanza pathways. Mkitosheka na mseme ya kwamba iko perfect. So the ball is going to be on your side to make sure kwamba pale kwa parking tumetengeneza. By God grace ikifika 2022 January, by the end of this year hakuna ile kashimo ambayo itakuwa ikionekana kwa hii kanisa, hakuna uchafu itakuwa ikionekana kwa hii kanisa. Negatharere, so that God may be glorified. Amen. Amen. Thank you mno. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Mpige tu makofi ya. God bless. Asante. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa sababu ya kukuja kwa nyumba ya Mungu in good numbers. I feel very humbled. Mungu alitupatia leadership ya men ambayo later nita announce, lakini for now wacheni tufungue na maombi na ili ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Tunakushukuru Mungu kwa sababu kanisa St. John's umependa watu wa kanisa ambayo ilijengwa na mababa zetu wakasacrifice wakati ambapo hakukuwa na resources, waka make sure kwamba wametoka kwa hall wakajenga such a beautiful sanctuary. Na Mungu ni asante kwa sababu ile responsibility na ile trust ambayo nimepewa na this congregation na the bishop to take care of the church. I pray God Almighty ya kwamba Mungu tusaidie. Na vile Mungu umetusaidia na kazi ya pathways inaendelea ikishine ikifaulu. You provide for resources ya kupaint kanisa ndani na nje, and also kutengeneza parking, kuweka cabros. Na kwa sababu wa Kristo Mungu, all of us including mimi nikuwa mchungaji wao, umetupatia beautiful families, umetupatia beautiful houses. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba nyumba ambayo inaitwa kwa jina lako iweze kukaa kwa ile standard ambayo inahitajika. I pray God Almighty ya kwamba Mungu msaidia Anita akitulead kwa hii service, msaidia Joseph Hagi akituhubiria, tusaidie na pastoral team zile portions ambayo tunaingia. Tusaidie Mungu kwa sababu ya kwaya kwa wakati wa kutulead na worship, especially this day ambayo kuna wale wamepewa medals na mabishovu. Lord, I pray that you may be glorified. Na wale ambayo Mungu umewaleta kwa wingi kwa nyumba yako siku hii leo, uwabariki Mungu, na nakushukuru kwa sababu wewe ndio unaita watu wako, unawatoa, unawafungua kwa zile shughuli, unawafungua kwa magonjwa na mateso zingine zote, na ukawaleta kwa nyumba yako Mungu wetu wa mbinguni. We pray God Almighty kwa sababu ya wale wanatuangalia online, locally and abroad, oh God. We want to pray and we want to make it something so serious. Ya kwamba Mungu, wale ambao wanafanya kazi usiku na mchana, diaspora wameacha mafamilia zao wakipambana na the loneliness na challenges of our foreign land, oh Lord. We pray God Almighty ya kwamba Mungu waguze. We pray God Almighty ya kwamba Mungu walinde kwa mashida, walinde kwa crisis ya immigration katika jina la Yesu. We pray God Almighty kwa sababu ya wale wako na migration issues. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu ufungue njia ya msaada. We want to pray kwa sababu ya wale wameenda kuhustle in different Arab countries, so God, and especially wale Christians ambayo tuko nao Iraq na these other countries ambayo Mungu wetu wa mbinguni. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu waguze. Wabariki Mungu wanapotuangalia online. Asante kwa sababu ya technical team ambayo wanatusaidia ku make sure kwamba tumepata live services. Asante kwa sababu ya Mreithi, asante kwa sababu ya Kamau, asante kwa sababu ya the entire team ambayo wamejitolea ku make sure kwamba tumefaulu kuwa na live services, oh God. Usibariki Mungu, na ukitubariki kwa hii service, ubariki askofu wetu Bishop Charles Moturi Canon, na ubariki archdeacons na area deans na clergy of this diocese, oh God. Uwakumbuke hata Mungu kwa sababu ya leaders wala ambao wanakuwa so supportive in the ministries ambayo Mungu umetupatia. Ukumbuke leadership and especially the lay people, ma PCC na department leaders, oh God. Mwathani oigwa mahoya maito yako enyihia, tunduenga imwega ni wangaimu igwatha niondo wa Jesu Kristo
mwathani witũ. Amen. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, no ũtwehere mehia maitũ o ta twĩgerera matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ tũkwanjĩrĩria gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na thara karatathi namba 6. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro ma thĩ maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũkĩte thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Namba 2, Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire, na nĩ ũndũ waku-rĩ, mwĩrĩ ũkaigua mĩĩto. Ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnogana ũtarĩ maĩ. Karatathi namba 7, tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekere mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie. Ithe witũ wa tene na tene, o we Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesũ Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro ciitũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatũtarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro ciitũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ũrĩa ithe Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra, akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariokete na arĩa morete nĩ monekete, naguo wega na ũtugi wake gũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu, na nĩ mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũra mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani, rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Kũgocwo korwo gĩa kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo korwo gĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo korwo gĩa kwĩ Ngai roho mũtheru ũrĩa twerũhagĩria na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre thĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩna ũgooci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tũikare thĩ tũigue ithomo. Bwana asifiwe. Ithomo rĩa tũgũthoma riumĩte thĩinĩ wa Athamaki wa mbere mũrango wa 17 na tũkwambĩrĩria mũhari wa 7 nginya wa 24, page 433.
1 Kings chapter 17 from verse 7 to the end. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ matukũ mathiathia, karũũĩ kau gakĩhũa, nĩ ũndũ gũtiarĩ mbura bũrũri ũcio. Ningĩ kiugo kĩa Jehova gĩkĩmũkinyĩrĩra akĩĩrwo atĩrĩ, ũkĩra ũthiĩ Zerafathu, itũũra rĩa Sidoni, ũgatũũre kuo, na atĩrĩrĩ, nĩnjathĩte mũtumia wa ndigwa kuo akũheage irio. Tondũ ũcio agĩgĩũkĩra agĩthiĩ Zerafathu, na akinya mũrango-inĩ wa kĩhingo gĩa itũũra, akĩona mũtumia wa ndigwa akĩũngania tũkũ, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ndehere tũũĩ na kaihũri nyue. Na rĩrĩa athiaga gũtũgĩra, akĩmwĩra atĩrĩ, ndagũthaitha ũndehanĩrie na kenyũ ka mũgate. Nake agĩkiuga atĩrĩ, o tũrĩa Jehova Ngai waku atũũraga muoyo-rĩ, ndirĩ na kamũgate tiga o kamũtu kanini, kamũtu ka rũhĩ rũmwe ke ndigithũ-inĩ, o na tũguta tũnini twĩ cuba-inĩ. Na atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrongania tũkũ nĩguo thiĩ ngagathondeke ndĩkaruge nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene ona mũrũ wakwa, nĩguo tũkarĩe tũcoke tũkue. Nake Elija agĩkĩmwĩra atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, thiĩ wĩke o ta ũguo woiga, no rĩrĩ, amba ũthondekere kamũgate kanini kaguo ũndehere, na thutha wa ũguo wĩthondekere we mwene mwĩna mũrũguo. Nĩgũkorwo Jehova Ngai wa Isiraeli oigĩte ũũ, ndigithũ ĩyo ya mũtu ndĩninũka ona kana cuba ũcio wa maguta ũninũke, tiga o mũthenya ũrĩa Jehova akoiria mbura gũkũ thĩ. Nake agĩgĩthiĩ agĩka o ta ũguo Elija oigĩte gwĩkwo. Nake mũtumia ũcio ona Elija ona andũ othe a nyũmba yake makĩrĩa kandũ kau matukũ maingĩ. Nayo ndigithũ ĩyo ya maguta ndĩigana gũthira mũtu ona kana cuba ũgĩthira maguta, o ta ũrĩa uge wa Jehova watariĩ ũrĩa aaririe na kanua ka Elija. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũrũ wa mũtumia ũcio mwene nyũmba ĩyo akĩrwara, naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno o nginya akĩaga gũcoka kũhihia. Naguo mũrimũ ũkĩmwĩhĩra mũno o nginya agĩcoka kwaga kũhihia. Nake mũtumia ũcio agĩkĩra Elija atĩrĩ, ndĩ na ũhoro ũrĩkũ nawe, we mũndũ ũyũ wa Ngai? Anga wokire gũkũ gwakwa ũtũme mehia makwa maririkanwo, ũnjũragĩre mũrũ wakwa? Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, ta nengera mũrũguo. Nake agĩkĩmuoya akĩmũruta gĩthũri-inĩ gĩake, akĩhaica kanyũmba ka igũrũ karĩa aikaraga amũkuĩte, akĩmũkomia ũrĩrĩ wake we mwene. Agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wakwa, kaĩ warehire mũtumia ũyũ wa ndigwa ndũraga gwake ndĩ mũgeni ũũru? Kaĩ warehere mũtumia ũyũ wa ndigwa ndũraga gwake ndĩ mũgeni ũũru? Woraga mũrũwe. Agĩgĩkomera mwana ũcio maita matatũ etambũrũkĩtie, agĩkaĩra Jehova akiuga atĩrĩ, we Jehova Ngai wakwa, ndagũthaitha ũreke muoyo wa mwana ũyũ ũmũcokerere. Nake Jehova agĩkĩigua ihoya rĩu rĩa Elija, naguo muoyo wa mwana ũcio ũkĩmũcokerera, akĩriũka
nake Elija agĩkĩoya mwana ũcio akĩmũruta kanyũmba-inĩ kau akĩmũikũrũkia kũu nyũmba akĩmũnengera nyina. Nake Elija akiuga atĩrĩ, tarora mũrũguo muoyo. Nake mũtumia ũcio akĩĩra Elija atĩrĩ, rĩu ndĩkũmenya atĩ wĩ mũndũ wa Ngai, ona atĩ ũhoro wa Jehova ũcio ũkwaria na kanua gaku nĩ wama. Kĩu nĩ kiugo kĩa Mwathani. Thara karatathi namba 25. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacerwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarua hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe, nĩ akamũoke gũkũ acithĩre memo na arĩa makuĩte. Na nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo na ikare nawe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Na ũtũhe ũhonokio waku, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto. Andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩona thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya. Mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba magana mana ma 86. Nĩ mũthenya wa kiumia wa kana mbere ya hĩndĩ ya gũka. Ngai mũnene na mũtũra muoyo, we ũharaganagia na ũgatũma amũre aku wĩra-inĩ wa ũtungata, tũharĩrie ona rĩu nĩgetha tũkonanie hinya waku gwĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ kĩrĩa gĩtetĩkĩtie, ningĩ tuonanie wendo waku na tha ciaku kũrĩ arĩa mathĩnĩkĩte, na tũcokanĩrĩrie na tũhe kĩĩrĩgĩrĩro arĩa morĩte, na thutha ũcio tũrũgame na ũmĩrĩru na tũregane na arĩa othe matũkararagia makĩreganaga na ũhoro wa ma, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Karatathi namba 31 article 23, tũnyitanĩre hamwe tũhoe Ngai nĩgetha tũhe thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhooto, tũnogore no twaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Page 32 article 24, tũhoe Ngai nĩgetha tũhe wega wake.
Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya ũtaguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa andũ othe tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre harĩa ma mũrũguo Jesũ magereire na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ mwathani witũ. Amen. Nĩ ihinda rĩega praise and worship moke matũtongorie na praises na tũhote gũthathaiya Ngai. Rekei tũrũgame kanitha nĩgetha tũgoce mwathani tondũ nĩ atũrathimĩte. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya Baba. Jehovah, God,
rũhuho nĩ rwandĩkaga ona rwĩna hinya mũingĩ gũtirĩ hĩndĩ rũĩ rwa gũkararia kuma irathĩro rĩa riũa akinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogo rũcinĩ kĩroko tene rĩrĩa riũa rũtemaga tũnyoni nĩ tũrokaga gũkũgoca kĩrĩa gĩothe kĩmĩhũmũ nĩkĩgoce rĩtwa rĩake nĩkĩanĩrĩre ngogaya wega wake kuma irathĩro rĩa riũa akinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo riũa akinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we arĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli we arĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai oinainagio nĩ maũndũ anakagwo nĩmo tũkanagĩria ndũma-inĩ gũka kũnene rĩothe rĩ waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamoirie mĩgate ta mbura ũkĩrera makuĩire nyama we nĩwe Ngai agĩra ndũng'ara nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai oinainagio nĩ maũndũ anakagwo hayo nĩmo tũkanagĩria nduma-inĩ gũka kũnene rĩothe rĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩngĩ ĩra njoke gwĩtwo mũhatani njehereria thoni na ningĩ humbe rĩrĩ rĩrĩa ũrĩa humbaga rĩothe metanĩtio nawe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku rĩngĩ ĩtĩkĩra njoke gwĩtwo mũhatani njehereria thoni na ningĩ humbe rĩrĩ rĩrĩa rĩothe metanĩtio nawe nĩwe Ngai na gũtũũra
vigeregere kwa Yesu. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa majeshi, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe langu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Yes. Oh, hallelujah. Damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Niguo Mwathani Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Niguo tugarucine rwa muthenya wa mothe ati mahinya mothe ma shaitani ni mahote na undu wa thakame ya Jesu. Oya kamweke gaka witware mbere ya Ngai, muthathaiye, mwambarerie, mutugerie, ni tondu ni Ngai mwihokeku, ni Ngai utwendete, ni Ngai uyuirwo ni tha, mugeni ogereire rucine ruru. Oh yes Lord, twaria hinya wa thakame yaku iguru ria miturire itu Ngai, twaria hinya wa thakame yaku iguru ria ciana citu Mwathani, twaria hinya wa thakame yaku iguru ria mawira maitu Mwathani, twaria hinya wa thakame yaku miturire-ini itu Ngai, ni tondu Mwathani tutingihota tutari nawe. Ambararia Mwathani, mutugerie, mwire ni agereire maundu maria ungikorwo ukigerera rucine ruru, hamwe na ithue, ni Ngai utuiguaga, araturia turegaga kwaria nake kaingi maniki, muthathaiye ni tondu ni Ngai, ni twagutia rucine ruru Ngai, ni twakwambararia Mwathani, ni wagereire Ngai, ungikeigananio nake Ngai, ungĩkĩhananio nake Mwathani, we wambararĩtwo igũrũ rĩa ngai ciothe nĩ twagũtĩa, nĩ wagĩrĩire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twagũtĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana kana ũtariĩ tawe, we wambararĩtwo igũrũ rĩa ngai ciothe nĩ twagũtĩa, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha, nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa gũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũiga muoyo, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kwĩhumba, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe kamweke tũke thĩinĩ wa nyũmba yaku.
ũngĩkĩigananio na kĩ Mwathani, ũngĩhananio na kĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku Ngai tũiga atĩ wĩ Ebeneza, nĩkĩo twambararia rĩtwa rĩaku tũiga we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrokumio Ngai. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũkoretwo woete ithenya rĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ tũkuonete thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai, nĩ tũkuonete kũrĩ ciana citũ, nĩ tũkuonete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩ tũkuonete thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere Mwathani gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ amu Mwathani tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Tũnyite na guoko gwaku Ngai, ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria maũndũ-inĩ maitũ mothe. Ona mĩeri ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte nĩgetha mwaka ũyũ ũthire Ngai, we nĩwe twĩhokete na nĩwe tũcũthĩrĩirie Mwathani. Twakwambararia na twagũtĩĩa Ngai, tũrathime rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We ũĩ ũriku wa ngoro citũ, we ũĩ mabata maitũ, we ũĩ mathĩna maitũ Ngai. Tũririkane rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, amũkĩra ũgoci wothe riri na gĩtĩo, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Noguo nĩguo twahoya twĩtĩkanĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Hakuna wa kufanana na Yesu, hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana nawe. Wewe u Bwana, yeye u Bwana, yeye u Bwana, kweli hakuna wa kufanana nawe. Yeye aokoa, yeye aokoa, yeye aokoa, kweli hakuna wa kufanana na, oh, hakuna wa kufanana na Yahweh, hakuna wa kufanana, oh, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana na. Sisi twakuinua, sisi twakuinua, sisi twakuinua, kweli hakuna wa kufanana. Wewe wainua, wewe uinuliwe, wewe uinuliwe, kweli hakuna wa kufanana nawe. Gũtirĩ wa kũhanana na Jesũ, gũtirĩ wa kũhanania nake, gũtirĩ wa kũhanania na Baba, gũtirĩ wa kũhanania na wewe mũnene, wewe mũnene, wewe mũnene, kweli gũtirĩ wa kũhanania na wewe mũtugi, wewe mũtugi, wewe mũtugi, gũtirĩ wa kũhanania nawe. You know, one thing ambayo inani surprise ni kwamba wakati, and this is something ambayo Mungu aliambia Israelites wakati walitoka Egypt kuelekea Canaan. Na ndio naona ya kwamba alikuwa anawaambia kwamba alikuwa anawa lead day and night. Na wakati Mungu anasema move, wana move. Wakati Mungu amesema kwamba msimove mpaka niseme, wanasimama hapo. Because since morning, tangu asubuhi feel presence ya Ngai, and even today kwa ile worship ambayo Mungu ametupatia, chini ndo wa praise and worship kana moto ngateri, it's just God amedecide kututembelea. Kwa hivyo hata wale wanaleta 10% yao, mkuje kwamba it is a very unique presence. Hapa kuna a very huge presence ya Ngai, na ili ndiposa Mungu aweze kuwahudumia. Kwa hivyo watu wa 10% mungekuwa hapa, and then alafu ili ndiposa tuweze kuwaombea wale wametoa kwa pay bill in the course of the week ama leo. Kwa
kuja ili ndiposa tuweze kuwaombea. Ngai mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria matua kũrathima ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria Ngai mũrathimi rathima rĩngĩ Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi mũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathima rĩngĩ Ngai oiguaga mahoya. Ngai ororaga maithori. Ngai wĩna kĩhoto ya kweheria kĩeha na struggles cia mũtũrĩre. Mwathani rora na maitho matha ndungata ici ciaku Mwathani ambayo wamekutolea not because wako na a lot lakini wameonelea watwe niundo wa faithfulness yaku wehoke kuwaku Mwathani. Wasaidie Mungu kwa sababu ya ni Mungu mwaminifu. Aniende ndungata yaku ndenyihetie muno. Nasema kwamba Mungu asante kwa sababu ya kubariki familia zao, kusikia maombi yao na kuwaponyesha katika jina la Yesu. One of the things ambayo ninakuomba Mungu with a lot of humility ni kwamba angekorokwe na a sort of stress. Wale ambayo wako hapa Mungu naomba by the time warudi kwa viti hiyo mzigo iwaondokea katika jina la Yesu Kristo. Wale ambayo wako anxious kwa sababu ya issues ambayo ina happen katika maisha yao. Some of them wanaori kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya school fees, kwa sababu ya zile issues ambazo zinaendelea. Some of them wako na shukrani kwa sababu ya biashara zao. And some of them wako na projects ambazo zimestall. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu wakumbuke. Na Mungu ambaye anaweza kuheal families wakati ambapo families zimekuwa shaken, wakati ambapo kuna a lot of things ambaye zina happen in the whole country, oh God. Naomba Mungu kwa sababu ya hao ambao umewachagua, umewaset apart. And then ndio ngata siakut naomba kwamba Mungu wasaidie. Kwa sababu Biblia inasema kwamba Joshua akasema kwamba yeye na nyumba yake watakutumikia. Lord, I pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu bariki ile donations in form of 10%, ile ambayo wametoa na wale ambao wametutolea kwa paybill na wale ambao wanatuangalia online. God, I pray in the name of Jesus ya kwamba wafikia na blessings. And demo tungateri wanyu, I bless you and I speak prosperity and I speak peace. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless. Asante. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Watu wa birthdays na anniversaries. Watu wa birthdays na anniversaries. Na itikorogo mandatory ya kwamba anytime you have a birthday unaleta anything. It depends na vile Mungu amekubless. So please, anytime ukiwa na birthday na anniversary na whatever, just ukuja kwa sababu the most important thing ni kuombewa na ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Tutapewa basket and then alafu tumwombee huyu mama. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian. Lord, kwa sababu ya huyu mama ambaye Mungu umempatia miaka ya kuishi na Mungu ukampatia another opportunity of life, oh God. Tunaomba kwamba Mungu umbariki Mungu na umpatie miaka ambayo imejaa mafanikio na furaha. Tunaomba kwamba Mungu ubariki watoto wake na ile kazi ambayo anafanyaka Mungu wetu wa mbinguni. Na kwa siku hii ya leo amekuja kwa altar ili ndiposa aweze kushukuru kwa sababu Mungu ya kumuonekania ile safari ya hiyo mwaka ambayo ilianza na sasa imeisha na anaanza another new chapter in her life, oh God.
Naomba ya kwamba hiyo chapter iweze kuwa life transforming chapter, oh God. Pahali ambapo Mungu atakuona in all areas of her life, na ninambariki ni kwa mchungaji wake katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. Now, kuna Pauline nena Thanksgiving na kuna watu walipewa jana medals na bishop. I'm just wacha kwanza tumalize Thanksgiving ya Pauline and then alafu sasa tuweze kushukuru kwa sababu wale walipewa medals. Alafu ile ndipo sasa tuweze kubarikiwa. Kiria mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Kĩrĩa mwathani ahete ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Na kwa sababu ni Thanksgiving, tusimame sisi wote tusomewe Psalms 100, ile Psalms ambayo tunasomaga wakati wa Thanksgiving, and then alafu ile ndipo sasa tuweza kubarikiwa. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Jehova mũkenete, ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Tonyerai hingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokerieni ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake, nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Mungu ambaye ulimleta Pauline kwa hii community na ukamleta kwa hii kanisa, Mungu ambaye umemsaidia aweze kuwa so committed na go support otungata wito. Mungu ambaye umemsaidia aweze kufuata na spirit ya wazazi wake, na Mungu ambaye umemsaidia aweze kuwa so dedicated ya kwamba any milestone and any challenge aweze kukushukuru. Na Mungu ni asante kwa sababu ya maisha yake, ni asante kwa sababu ya Mungu yale ambayo umefanya katika maisha yake, na Mungu ni asante ya kumpatia sababu ya kuja kukushukuru. Tunabariki ile donation ambayo ametoa, na tunambariki Pauline Mungu na anointing ya Ngai iweze kuwa juu yake na watoto wake, Mungu wetu wa mbinguni, na iweze kuwa juu ya wazazi wake ambao wamefanya kazi ya Mungu kwa miaka mingi kwa hii kanisa ya Anglican Church. Mbariki Mungu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So Pauline, tasimama tu hapo. Nani atanifungulia? Tutapewa wimbo, and then alafu before tupewe wimbo nitawapatia guidance, kwa sababu lazima tushukuru na Pauline. This is a very huge challenge because this is the second time Pauline anafanya Thanksgiving in a span of about less than 4 months. Less than 3 months. Kuna wakati ambapo mtoto alikuwa na graduation akashukuru, na tena siku hii leo anashukuru. Kwa hivyo tunashukuru Mungu. Kwa hivyo tuweze kukuja na wale ambao nitawapatia mtaratara, and then alafu mfuate. Tutaanza na 10 sisters, tufuatwe na Silver Sisters, tufuatwe na Rodie, tufuatwe na Pastoral Team, tufuatwe na nene Kaiwamaka. Kwa hivyo tusimame sisi wote tupewe kogosho, and then alafu all friends hapo Lynn, nikubalia tu nifanye hivyo, alafu tuweze kubarikiwa. Barira Kwamerera ndena gekeno tuke madhanini odathimete ndatara ira thimo
ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa kwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa nĩngũkũinĩra Ngai ndĩna gĩkeno na ndahe riri wa rĩĩtwa rĩaku ngũgooce na gũkumie ndũrĩrĩ-inĩ ngũkenerere ngoro-inĩ yakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ũhoti waku Ngai nĩ mũnene na ũgũtũra tene na tene maitho maku nĩmo manjũthagĩrĩria ũkagitĩra mĩtino yothe ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa ngwanĩrĩra ndĩna gĩkeno njuge Mwathani nĩ ũndathimĩte ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Naona vile unapendwa na Mungu na unapendwa na kanisa. God bless you. Tumpigie Pauline makofi akienda kukaa chini. Tukae chini, tukae chini. Kai na dada wakuje. Kai. Lelida kai, lelida spin. Kai kwa sababu nakuaga kwa ushirika ya wazee. Ni vibaya kuita your wife darling. Yeah, so it's a good God. Last time wakati walipokuwa wakicelebrate their anniversary kwa sababu ya wokovu, alipromise Bibles 2 na hymnbooks 2. Na wale ambayo I think kuna ila guidance alitupatia tukafuatana nayo na wametupatia. So Rachel Kiari wako church. Rachel Kiari. Ako wapi? Aya, kuja uchukue Biblia yako na hymnbook. Mpatie, nyinyi ndio mmetoa. Alafu mkai vizuri ndio kamera iweze kuashika vizuri. Asante. God bless. Thanks. Asante. Na kuna Lydia Washira. Lydia Washira. Kai vizuri. Asante. Mbarikiwe. Aya, ananiambia ningewaombea na Kai ukumbuke ya kwamba siku ile ulisimamisha watu nilikuombea. Na saa hii tena nataka niwaombee. Sawa, acheni niwaombee. So ma'am, simama and then alafu ule mwingine asimame. Lord, we are so excited and carried away, oh God. Kwa sababu hizo donations ambayo Kai na the wife na family wametoa kwa sababu ni ndo andukata sisi yako. Zibariki Mungu, umbariki yeye. Na makirieni ndo wa that connection tokara kwa nale leader Kai and the family, oh God. Wabariki Mungu. Na ili ndiposa Mungu awe na miaka mingi ya kukutumikia. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. God bless. Asante. Aya, watu wa medals wakuje. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. Oh, I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. If I live, let me live in the army. If I live, let me live in the army. If I live, let me live in the
So on behalf, your peace is here on behalf, your leadership, your choir on behalf, your St. John's congregation, nawaambia congratulations. Yeah, so jana askofu aliwapatia medals sha gold na manama ni pure gold. Ukiona unaona ina shine. Mtu ambaye ako huko mwisho kabisa naona ni gold, purely gold. Walipewa kwa sababu ya kukua kwa choir for how many years? Over 40 years kwa choir. Na pia in the entire diocese walikuwa wanapewa wale wamepitisha 70 and above, si ndio? So the whole diocese walikuwa jana rearranged, na by the grace of God then wachi tuko na Riwito, at least tulikuwa na the two. Kwa hivyo na kwa sababu askofu amewaombea jana, mimi ni wera wako kuambia congratulations and good job, na mubarikiwe na tuwapigia makofi. God bless. Gogashagai gorekenete Kwaya wakuja? meshina makwa mematheru tondu we wiki wagereire Jehova Ngai enigotire tawe eniwe nowe wiki wagereire we nowe wiki kwenemerera we nowe wiki munene waita ndakwambararia eni na ndakogosha eniwe nowe wiki
Yeah, nimekumbushwa extra mile. Bahasha zilikuwa out of print, nitachungulia tena Tuesday kama zishapatikana tena, lakini just in case kwa wale ambao wako na bahasha na wajairudisha extra mile, tunawapatia that opportunity warudishe extra mile. Mahoya hoya ga hari madani, mahoya ga hari madani. Support ndungata yaku our dear bishop, na Mungu tunakushukuru once again kwa sababu ya Pauline kuingia kwa list ya diocese, kwa wale ambao wamesupport vision ya askofu. Tunaomba kwamba Mungu hata kwa sababu ya zile prayer request na hiyo donation ametoa kwa sababu ya vision ya Bishop Canon Charles Moturi. Msaidia Mungu ili ndiposa wakati ambapo inaenda kwa hizo list na kwa intercessory ya diocese, Lord, we pray that in the name of Jesus ya kwamba usikia maombi yake na uweze kutimiza muoroto na ile vision ako nayo in her life, oh God. On behalf of the bishop, I bless Pauline katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana. Ili ndiposa nirudishie Anita service. Wow. Kuna wanao ambayo tuliwapatia kazi ya kama, kuna wale wako na apologies. Karioko alikuwa na apology, aliniambia hatakuja church, kuna pahali alienda. John Kamau hapo, John Kamau, kuna Charles Dairo wameenda, ni husband wa Lelida Grace, kuna pale wameenda. Chris Mogoko, John Njuguna, and then alafu na kuna Kevin Kamau ni Ngarama the youngest kwa chama cha nini cha wanaume heko. And then alafu na John Dairo hapo. Yeah, so that team na wale ambayo tutawa commission on Sunday, tutawaombea on Sunday because most of them walikuwa na apologies. Tumekuwa sasa na committee ya ama in the church. Kwa hivyo thank you muna, congratulations. Nitawaombea on Sunday wakati sasa wengine wamekuja. Kuna wale wako na meetings na kuna wale ambao wako na fundraising, but congratulations asante. God bless. Nĩ rĩega tũrũgame turehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera rwĩmbo 210 ici njerũ 166 iria ngũrũ. Kwaya kwahoteka atĩa nĩng'unĩke nyende thakame ĩyo ya Jesũ nĩakwĩrĩire mũtĩ-inĩ nĩgetha ngagaĩrwo muoyo nĩngegagio nĩ wendo ũcio Kikimenya, utu utari kwa regete
harä indo ici ciaheanwo. Mwathani Ngai witũ mwene hinya wothe, o we ũtũũraga tene na tene, nĩ tuoka mbere yaku twĩgũcokeria ngatho na twĩkwambararia makĩria mũno nĩ ũndũ wa indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku. Nĩ thengio Mwathani, twĩkaga gũciamũkĩra na ngatho, reke cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũciathĩte Mwathani, cithi o ta ũrĩa we ũrĩciatha, cieheranie na kĩrĩa gĩothe Mwathani ũkwenda, na nĩgetha iria igũtigara ũtuĩka wa gũcitwara wĩra-inĩ waku Mwathani. Ndahoya Baba ũtuĩke wa kũririkana mawĩra marĩa marutĩkĩte nĩguo cioneke, me ma mĩgũnda, me ma kwandĩkwo na me ma biacara, tuĩka wa kũmaririkana na njĩra ya mwanya, na ũtuĩka wa kũhe ndungata ciaku kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra macio mao, tuĩka wa kũmaririkana wĩra wa moko mao, thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokeriei ngatho. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Twathiũrũrũkĩrio indo ciitũ cia ngoro, hĩndĩ ya kiugo kĩa ma gĩgatũũmĩrĩria. Tũhoe. Mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ wega waku na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũceragĩra andũ, wĩ Ngai waragĩria andũ, wĩ Ngai ũgarũraga andũ. We wĩ Baba witũ Mwathani, na ũmũthĩ tuoka twĩ ta ciana ciaku, ũtwarĩrie ũrĩa ũkwenda Mwathani, ũtũgarũre, ũtũhonie, ũtũririkane Mwathani, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Mwathani, endo aya nĩwe wamarehe, na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ũthondekete nĩgetha ithuĩ tũkenerere tũgĩgũcokagĩria ngatho. Ndanyiha Mwathani nĩ tondũ wao, atĩ nĩ ũkũmaririkana na ũmeke wega. Ndanyiha Mwathani nĩgetha ũmambararie ũmeke maũndũ ma ũtugi. Ndanyiha Mũthamaki wa thayũ nĩgetha ũmahe thayũ, nĩgetha ũmahe gĩkeno, nĩgetha kuma ũmũthĩ mweri ũyũ tũraingĩra ũkorwo wa gũtũũra, ũkorwo wa gũtheremio na kũririkanwo nĩwe, ũkorwo nĩ mweri wa irathimo, mweri wa ciama na morirũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatuĩka maũndũ mega, amũkĩra ngumo na gĩtĩo. Ndanyiha Mwathani ngĩaria kiugo gĩaku nĩgetha wambarare, reke njagwo nĩgetha wonekane. Ndoya gĩtĩ gĩa thutha woe kĩa mbere, na ndakũinamĩrĩra ndauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai, wĩ Ngai wika, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Tũrathime ũmũthĩ na ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Roho wa Ngai ingĩra thĩinĩ wakwa na igũrũ rĩakwa, ũndongorie na ũndeithie, nĩgetha kiugo gĩkĩ gĩtuĩke muoyo harĩ ithuĩ, na gĩtuĩke maũndũ marĩa maumanaga na Ngai na marĩa maumanaga na kiugo kĩa Ngai. Twakwenda Mwathani na twakwambararia, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Ugameni njega. Nĩ ngũmũria mũikare thĩ na Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Kehumbũrio thaka ũyũ, ndĩmwĩra ti woneki ũyũ warehirwo nĩ Mwathani. Amen. Na mũrĩ andũ ega na mũrĩ athaka. Nduge thengio. Wĩ wa goro, angĩkorwo mwaka wothe ndwĩrĩtwo wĩ sawa, ũkoraga wĩkuo takĩ. Amen. Na wĩ wa goro, marĩ ũgereire angĩkorwo ndũrĩ wathiĩ, we wĩ njamba. Nyinyi wote ni shujaa. Amen. Nyinyi ni shujaa wangu, tondũ Ngai nĩ amwĩkĩte wega. Amen. Ũmũthĩ ndĩna ngatho na ndĩna gĩkeno, na ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro. Amen. Na ndĩraigua ngenete, na ndinoka ndĩika, njũkire na mwanake wakwa ndĩmwĩra ndĩ mzazi, na nĩ ngũmũria arũgame ageithanie nĩgetha ahunjie. Ĩtiguo? Haya, simama usalimiane. Gũkũ mbere tigai kũrora thutha.
Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Kwa marĩtwa njĩtagwo Henry, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩ kũnyiha ngũnyiha mũno mbere-inĩ ya mũtungatĩri witũ na wa preacher mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno nĩ gũkorwo ndĩ part of you nĩgetha tu fellowship hamwe. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Amen. Henry nĩ ndagĩtarĩ aruta wĩra maternity. Amen. Nĩ nurse athomeire ũhoro ũcio wa ciana na atumia. Ndigũkĩria hau nĩwe ndagĩtarĩ kana tiguo? Na nĩ mwega mũno na anjĩraga ciana iria ciothe agateithia iciarwo itigakua na igatũra cia andũ anene na andũ mena igweta. Tiguo? Thaa ciana ciana ta kĩbaũ, koguo no aroka nĩ ngagwĩkĩra kakĩrĩa onaniĩ tarĩa kana tiguo andũ aitũ. Na he athuri ndĩrona mena mbanji, athuri aya mahũrĩrwo rũhĩ, mũndũ othe wĩna mbanji ahũrĩrwo rũhĩ. Amen. I honor you nĩ gũkorwo wĩra-inĩ wa Ngai ihinda ta rĩrĩ. Amen. Na ndaigua ngenete mũno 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 nĩ gũcoka gũkũ, njiguaga ndĩ mũciĩ, koguo nĩkĩo ona gũtiuma maũndũ maingĩ ma gũkaribicwo, niĩ ndĩ gũkũ na twĩna inyuĩ Tuesday mũgoka tene saa moja tutakuwa hapa, ithaa rĩmwe tũinũke, ĩtiguo? He mũciĩ ndathire ngĩrĩrwo ranji, no ndĩraririkana wa ndandi harĩa, no njũkĩte nĩ ngũrehwo nĩ mũtungatĩri ndirĩa mũno, ngũkũ ndĩa mwena ũmwe na nyenda gĩthũri na kĩero mũno mũno nĩcio injakaga, cabaci ndĩa brown, cai nĩ ndubia na kachumbari, kana tiguo? Nĩ wega kwĩyaria, mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria, wa ngoma nĩ gwĩka atĩa? Kwĩgũrũkia, kaba ndĩyarie nĩgetha ngĩthiĩ arigo rĩu arĩa akĩ, reke ũmenye juice ndĩaga kũ blend, ndiendaga ya kũringio na ndirĩ budget nene. Amen. Nĩ mwandathimire mũno hĩndĩ ya birthday yakwa na ngĩigua ndanyiha, ndindaga ngĩrora mbica, ndĩramũganĩte kwĩ mami, ndĩrarĩ gĩtarĩ, ndĩrokire hwaĩ, ndĩramũganagĩra ũrĩa andũ manyendete nginya mandehagĩra keki. Mũrĩ agoro inyuĩ. Amen. Mami witũ ndamũya hakũra maitho, ngama andũ ega, angĩkomea gũkũ ngĩrĩa wega, andũ mena ũtana, nĩwona? Na ngĩkena mũno mũno mũno, ona nĩ tondũ wa mũtungatĩri wanyu kũnjĩta ndĩmũmenye. Ngai akũrathime mũno na rĩ leaders cia goro, kana tiguo? Na nĩ mũigua kwaya ũmũthĩ maina, ndona ta twĩ kwaya-inĩ ya matu-inĩ. Anga nĩo magatongoragia nyĩmbo igũrũ, kana tiguo? Yes. Na ndakena mũno, ndĩrenda kũmwarĩria ũndũ mũhũthũ mũno ũtarĩ maũndũ maingĩ na ndikũmũiga, nĩ mwĩnjaragia mathaa merĩ, koguo ndikũmũiga. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ndikũmũiga, a man of few words, na ndiramũiga. Amen. Na ndĩmũkenu, na ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwaria ũmũthĩ wĩtagwo hinya wa gĩtĩo. Hinya wa kĩ? The power of honor. Hallelujah. Na gĩtĩo thikũ ici gũtirĩ, nĩ kĩndũ adimu. Adimu nĩ kuga haipatikani, nĩ rare gũkora gĩtĩo, ĩtiguo? Tene twĩ cukuru, nyamũ nanga nĩ acoka thĩ, kana nĩ ndaigua tene, sawa? Nĩ mwanjigua? Okay. Tene twĩ cukuru, mwahinga cukuru mwĩ mũciĩ, gũkũ nĩ njũĩ kwĩna arimũ, mwarimũ akĩhĩtũkĩra gĩcagi na mũthakĩte mũbira mwĩna rũkũngũ, mwarũgama ta muona mũthigari, ahĩtũka rĩu o mũndũ arorete mũbira na nĩ mũrarora mwarimũ, athiĩ abuĩria mũkarũgĩra mũbira mũgathi na mbere, ona mũgĩthaka pirikicho ya kwĩhitha, harĩa wĩhithĩte wone mwarimũ aumagĩra, ũkerwo ndakuona, kama mwarimũ, kwĩna mwarimũ okire, tondũ harĩ na gĩtĩo kĩho, kana tiguo? Na hĩndĩ ĩyo ndũngĩarĩirie baba wanyu ũkĩmũrora maitho nginya nĩ akũragia ũrarora ũ, tondũ gĩtĩo gĩtietĩkĩrĩtie ũrore mũciari maitho, wamũroraga magũrũ kũmwĩra we nĩwe mwathi. Amen. Na gĩtĩo nĩ kĩa goro na nĩ kĩrĩ hinya. Amen. No mũthĩ tũkĩaria hinya wa gĩtĩo, maandĩko moigaga ciana, Efeso 6,
igirira igatiriri ti athoguo na nyukwa nigetha uthirwo ni maundu mega na matuko maku mongerereke. Hallelujah. Koguo gitio ri nigiukaga na maundu ngwaririria. Amen. Na maundu mokaga guthondeka muturire waku ukagira ni tondu wa gitio. Amen. Na gitio ni kiri mihaka. Hello. Gitio ni kiri mihaka na riria gitio kiaga girathimo kia mucie gitiukaga. Twi hamwe. Maandiko moiraga atiriri mwana tia thoguo na mamu wanyu. Twi hamwe. He muthuri wa njira nyukwe kuo ngona tararuma mami mandari kuo ucio no riu gioka komenya ni gikuyu kiega kana tiguo. Maandiko kauga tia thoguo nao riria Bible yauga na umenya ni undu rongererwo nduma ho ni gwethererwo reka atia. No maandiko makiuga tia thoguo watho ni wa muthe na gwethererwo ngi wa gutio oke anyitithanio ha gitio-ini nigetha othe ri muturire waku wagire tondu wa kumatia. Bwana asifiwe. Na riria muthuri aikarite mucii gitio giake nikio gitumaga mucii uthereme. Ni moyo guo gitio kiria hetwo mucii ni gitumaga mucii uthereme na ugie na hinya. Athuri munjikire hinya muge hau muno tondu ri ugakora muthuri aikaire njarauga ene mekuo arauga ni ndatunyirwo watho guku na ngitunywa gitio. Muthuri niwe wa mwene mucii. Maandiko moigaga ni agathi oe muiritu moke amurehe matuike giki. Muthuri ni akuaga hinya wa gutua mundu matuike omwe na nikio tha icio guo urakura mukihana na mutumia waku. Ine uguo mwahikanire mutakohanana no guo murakura muroranaga nginya wokiro murore uriri niki utuhananirio ona ta muraingirana kana tiguo tondu ni hinya ukoragwo thiini wa mundu rume wa gutuma mundu egire na kindu. Bwana asifiwe. Na hinya ucio urekagiririo riria gitio giakorwo ho. Athuri twi hamwe. Riria muthuri agagutio ciana ititheremaga tondu niwe kuwa kirathimo gia ciana ti nyina. Amen. No me hatumia thomu maragia githungu na muthe ndagithomire no ena indo riu amuhikiire ni indo riu aragia githungu na ciana muthe akurage maitho ndwetigire mau ni makarora kinya mahiu na waga kwimenyerera hena hinya wa kirathimo kiria kuite gitiga gukinyira. Atumia twi hamwe. Hallelujah. Na gitio ki hinya na kigoro. Amen. Njoke ndimwire atiriri mundu wothe wikarite guku no nyona ni akuaga maguta meho ma honor. Itago the anointing of honor. Twi hamwe. Hinya wa gitio onawe wina maguta ma gutio. Umuthi angikoe mutumia na wikarite haha wina ciana ithano he mwana urumagia nyama ugicama cumbi na ngi ndungimane kana tiguo ugicama ugakwira mamu ni tamu ebuo njata wewe ange magiuko kamera we niki muroka kwa nyama-ini tondu uyu he handu akuhutagia he gitio akuhete ange matikuheaga. Amen. Koguo ona ni ukaga na maguta mau ni maruta wira muturire-ini wa mundu when you honor the anointing. Twi hamwe. Na riria riothe maguta maria mothe utiaga ni maruta wira thiini waku. The anointing you honor works in your life. Maguta maria utatiaga matiruta wira nikio ukora he atumia mahoyaga thuri makue tondu ndutiite maguta mau. Amen. Aikoya hoyaga akue agutura uthire nginya uga mwathani ndanoga ndikuhoya ringi riu reke tuture. Hallelujah. Tondu the man carries the anointing. Mutumia ni akuite maguta maria mekiraga mwana rio cia go sense kwina hatari ndikani uri wathibara wiiko kaigwa njwiriri ciokira nyuma waigwa kindu ta kiu ni maguta muciari mamu anyu akuheaga riria kunyita gikuo ngiria gikuinainagia gikuinagira orororo mwana tigakorera hindi orainaini uguo he kiundu agwikiraga gia kumenya nginya baba anyu aingira akira kiina mwana akamenya he maguta maya he handu makinyaga uka notice gwacenjia. Twi hamwe.
Hallelujah. Ona rĩrĩa mũthuri aingĩraga akarora ũkaigua mamu anyu augagĩra maĩ, baba wanyu nĩenda maĩ na ndetetie nĩ maguta marĩa me thĩinĩ marora marĩa makauga ũũ nĩ mũnyotu. It is called honor. Hallelujah. Na nĩkĩo ũkoraga mũciĩ hena gĩtĩ kĩa mũthee na mũndũ aikarĩra andũ othe mamũroraga ta ikĩhiga borithi. Nĩ moĩ ũguo? Ndume hau arogũkora ũikarĩire gĩtagwo gĩtĩ kĩa watho, the seat of honor. Gĩtirĩ hinya mũingĩ no nĩho ona ĩikaraga. Amen. Nĩ tũranyita kandaria watu hoho, nĩ mũranyita? So honor. Amen. Na honor o mũndũ nĩ arĩ na maguta marĩa ũratĩa nĩ marutaga wĩra thĩinĩ waku. Amen. Gũtiramakania nĩ mao ona maikanga, heikanga rĩ maguta nginya andũ mamwetagĩra stage thiana ya kama. Nĩkĩ kama akũturita agwĩtaga madam, angĩ magwĩtaga mama ingia. Ni rĩu kama ũguo aragũturita akora ingia ikara hau thutha ũihurũka wacha kusukuma huyo mama ũkaigua ũiganĩire nginya hĩndĩ ĩyo ule kijana mweupe mfupi mrefu ũrageria kũmwetherera to ngari yake he kĩndũ ekaga ũkaigua waiganĩra. Amen. Hallelujah. Na he andũ mathiaga mũkawa kũrĩa waingĩra tu ritho rĩrĩa wĩkĩrĩte to wĩna mbia kĩbeti wĩitara ũkomũrorage mtu atashinda hapa amekaa mwezi safu mtu haraka tondu unatea maguta make agarorokaga agathie akeronge huyo siuzi enda umuzia na fujo. Amen. Ginya manager wakatukuzie nini nauliza hii hoteli hamwezi uzia watu haraka fujo ni siake ndutige ndutie mundu ucio agosavu wega ginya umuhe tip. Amen. Ginya mwira chatikara thate oya fair ya guikoroka kagemi rathimwo tondu ki ona nĩ hingũragĩra mũndũ. Maandĩko matwĩra atĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai akĩra Elija ũkĩra to gĩthima nĩ kĩahũa na nyama itirĩ rehagwo nĩ mahuru ũkĩra ũthiĩ. Amen. Ona ĩrĩa ndĩrenda kwarĩrĩria nĩ ĩrĩa ĩkoraga mũndũ rĩrĩa mũico wake ũrakinya. Amen. Na ona ĩyo ũngĩtĩa mũndũ rĩrĩa thĩ ambatara ndagakũriganĩrwo. Rĩrĩa Ngai amwambararia ta rĩu he andũ arata Uhuru rĩrĩa Uhuru anyuaka na kũrĩa ndarĩ kĩene he andũ mamũnyitĩrĩire ĩtiguo ũmũthĩ ũmaingĩra State House itarĩ kwao we ũgũthiĩ ũrio kĩbande umĩte kũ kaunti yaku MCA wanyu no ũkũrio ciũria ũihũrie kũhũrwo thimũ no akinya akerwo umekuja atako pale amekaa tondu he kĩndũ gĩtagwo honor. Amen. Na andũ nĩ marĩ maguta ma ona makuaga no andĩke mũruti wa wĩra mũirĩtu tondu wa ona ũrĩa ũmũtĩĩte akarora gwaku nginya ũtarĩ kuo andũ marona ta wĩ kuo. Hallelujah. No andĩke mwanake wa ng'ombe tondu ũrĩa ũtĩĩte mwanake ũyũ wĩra ũrĩa arutaga ndũngĩhota ũkamũtĩa nginya ng'ombe ciaku itigakua itigagĩa mĩrimũ tondu he ona nĩ ũtĩĩte maguta me mwanake ũyũ. Na rĩrĩa ũkamwandĩka ng'ombe ikahĩnja igathũka na igatinia iria mũthenya ũyũ ũngĩ ũkoni nĩkĩ irakamaga rita 20 rĩu ĩraruta 5 nĩkĩ tũtiũĩ ngeretie gwĩta mandagĩtarĩ othe ona. Amen. Ona na haha rĩ ndungata ya Ngai yoka yakinya hau yakora mũtumia akĩũngania ngũ amwĩra rĩu rĩ we mũtumia ĩhe maĩ ona ndamũririe wĩyũ athiĩ agĩthi kũgĩra maĩ akĩmwĩra ndehere kĩenyũ kĩa mũgate ũkĩonyitĩte kĩenyũ gĩake kĩa mũgate. Bwana asifiwe. Na akĩmwĩra niĩ we ona ndiũĩ nĩ weria mũtumia ũyũ nĩ ndungata ya Ngai amũrio ta ũrĩa Ngai waku atũraga muoyo niĩ ndirĩ na ndirĩ gĩa gũkũhe to kamũtu karĩa keho tũrarĩa niĩ na mwana wakwa tũkue ciarĩ irio cia gĩkuũ. Hallelujah. No maandĩko maroiga atĩrĩrĩ akĩmwĩra aca ndeto tigana nacio wethi ũndehere kamũgate na warehe kamũgate kau mũtũrĩre waku nĩ ũgũcenjia. There will be overflow. Hallelujah. Mwathani agocwo. Hallelujah. Koguo rĩrĩa mũndũ oka eo hinyaru wake onawe ũkoragwo wĩ no hinyaru no rĩrĩa watĩa when you honor the person maguta marĩa kuaga he ũndũ mekaga mũtũrĩre-inĩ waku ũndũ wa mbere mekaga nĩ gũkũhe favor. Amen. Nĩ gũkwambararia. Hallelujah. Twĩ hamwe andũ a Ngai ũndũ wa mbere maguta mau mekaga ĩtagwo increase ĩkarehe
increase. Na nikio twirirwo thiini wa Efeso, tia thoguo na nyukwa matuko maku mongerereke. Increase comes when you honor anyone in authority. Amen. Athuri arĩa manyuaga njohi matiratea ciana, maroka nginya gũthuguma mũciĩ. Mwana ũcio no ũrĩa arakũra ndagagũtĩa, kana tiguo? Ndangĩgũtĩa. Airĩtu amekĩra nguo ciĩho nĩ ta njaga, athi mbere ya ithe, he gĩtĩo takagĩa kĩa good husband. Athuri nĩ arũrũ, no akũrora ũguo ũrogwo mũtũrĩre-inĩ na ndanaria, tondũ arigwo no wĩkĩre ndĩ gũkũ. Hallelujah. Nĩwe ĩyo tũkaria hĩndĩ ya athuri, ĩtigwo athuri. The power of a man. Amen. Koguo rĩ he maũndũ mekĩkaga when you honor. Number one is increase. He andũ matingiarĩte maraigua ta makinyĩte handũ ha gũkua, tondũ kĩ he handũ waheirwo kamweke ũkĩaga gũtĩa. Amen. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Chronicles, 2 Chronicles 20:20. Chronicles nĩ ĩrĩkũ na Gĩkũyũ? Maũndũ ma matuko ma tene wa mbere 2020 ĩroiga atĩrĩrĩ, tĩa kiugo kĩa mũnabii nawe nĩ ũgatherema. He gũtherema gũkaga na gũtĩa. Amen. He atumia haha waretia mũthuri ndũmĩonaga thia nginya nayo bafu, tondũ he gĩtĩo tarĩ wa mũna gĩa kũmuonia nĩwe wa gũkũ. Amen. Noe mutumia gũkũ nginya nĩoe mũthuri mbia cigana na mĩgũnda igana. He mũthuri tũrathikire banana, nĩ tũĩ nĩ arĩ na ngari nyingĩ mũno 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 na gũkũ njĩra ya Isiri, na cia gũthiĩ Huruma rori ta 20, na mũtumia ndoĩ rarakuire manager aracioya. Athiĩ aramwĩra we ici ciarĩ ciakwa, he handũ ũngiuga nĩ cianyu. Tondũ gĩtĩo nĩ kĩhingũragĩra, it brings increase. Ona gũtĩa ta rĩu he mũtumia hau haitũ na ndikwenda kũmũgweta to niĩ rĩrĩa ndakarĩtie no ndĩramuoheire, ona ndĩmuoheire rũcinĩ ngĩhĩtũka. Ndĩa mwathani mũtumia ũyũ ndamũrekera. Endagia irio no ũrĩa arakwarĩria nĩ ta no mũhaka ũgũre hau. Ũrogeria ũgũrĩre ũcio ũngĩ ũhĩtũke. Rĩu no ũrarĩria ũguo na no njarie home haha. Hallelujah. When you don't honor, he kĩndũ gĩkĩkaga. Bwana asifiwe. Kana nĩ mũranyita? Rĩrĩa ũtaratĩa, kwaga gũtĩa nĩkuo kũingĩra thĩinĩ waku. Dishonor comes in. So nĩ wega gũtĩa ona andũ me watho-inĩ. Hello? Gũtĩa andũ me watho-inĩ, gũtĩa ũcio wĩ hau. He andũ moigaga niĩ mami no ndĩmũne 1000 mũthenya nĩ 5. Maandĩko moigire tĩa thoguo na nĩ kuongerera. No wa mbere nĩ mũthee niwe ũkuĩte kĩũndũ gĩa bamĩrĩ ũmũtĩe, ũcoke waigua nĩ ũgũtĩa mami rĩ ũmũtĩe. No ti kuga niĩ na mami tũkorwo gĩkĩ ngũne mami 1000 mũthenya nĩeũmie, nawe ũkũmĩrwo nĩ kũhe ng'ombe irio na ũrakama ndĩraruta uga kaba yendio, ĩtiguo. No rĩrĩa mũthee wa mũrathima na 1000 mamuanyu amũne 5, 1000 ĩno no mamuanyu ũrĩ oya, kana tiguo. No arĩ ne agũthiĩ kũu erwo rĩu rĩ ciana nĩ ciũkire ke 1000 ĩno na ũndehere 5. Rĩu we wĩna 1000 ena 5, no because of honor mwana ũcio nĩ arathimagwo. Koguo ũkakorwo wĩhana wĩ kĩũndũ kĩa mathe mũno mũthee mũthee nĩ wagũkuĩte na ndanogirio nĩwe na agĩkũrehe na agĩgũkinyia, nĩkĩo wĩ mũrembo ũikarĩte hau. To baba wanyu, he was so faithful, honored to carry you for so long. Man carries the seed. Mũthuri no kuwa mbegũ, agũkuire ndakũnogirie, agĩtĩĩka mũno gũkũrehe gũkũ. Mũtĩe. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ndĩratetera athuri, athuri mũtikamake, tuko chonjo. Amen. Mũtumia nĩ agĩire na mũtu, maandĩko moiga marĩire nginya rĩrĩa mbura yokire. Koguo increase ĩrĩa yũkaga na gĩtĩo nĩ ĩtũmaga ũtũũre matukũ maingĩ. Ugameni. Koguo angĩkorwo mũtũũrĩre waku ti mwega, anjia rora nĩ ha wagaga gũtĩa. Rora mũirĩtu ũcio waku wa wĩra ũmũikuanagia ũguo, mũtĩe.
hindi imwe ya mithenya kwari kairitu karutaga wira kandikitwo wira no karora mumwathi karora muthuri wa mucii gakona ndari ndwara cia maguru na ndari cia moko etonuku tuhana uu gakarigwo mutheo na indo ici na nikuo ndutaga wira guguthia atia gakira mutumia wa nyumba baba wa mucii angikono amenye gwitu kwi munabii ungimuhonia. Hallelujah. It is honor. He uria mwana uyu aikaraga wega muiritu waku wa wira no akwirire kuria irathimo iri no akwirire kwao ni kurendio migunda kana ukaga wanjitie gwikwa waima kanitha ona ya ndarenda Ngai uroko hutitie dirisa ciothe mwathani aroko igwira tha uracera ta supervisor kou. You don't honor her. Torona o ni mwandikwo reke ngwire mwana ucio he undu angika muturire waku ucenjie. It is good to honor people. Ona aca wakinya haha aca arakwira ingirai uikare mbere thure ri urekira nitakumwira we ngukuringa ngundi nitakufinya ni uri uramurora ndenda thutha ndiguthii mbere funjo urarehe kanitha na ukiri ocereirwo thaa ithano na mikanye uhiuhireire na mikanye ukite na arakwira utoe mucerere thutha ni kuihuru ndajifinyiria hapa siendi mahali riu urarehe funjo niki okumutia ti umwire thengio no njikare thutha kwiaria wega nawe muonie ndagutia no njikare thutha. Increase yukaga riria watia mundu wothe wi handu giti-ini. Amen. Ona ucio urakera nyeni hau uguraga tiga kumwendagiria to muhaka urie nyeni mwiri urenda ngirini niguo gie na thakame nyingi etiguo nigetha unyoroke mwaragirio igoka mwira ikia tuterere okou na managu thondeka akamenyaga ona utari mbia no ugire hahe mundu utangiheo thire hau hanyu ndae mundu anduka kuona ndire ne thiru iria ndire he mundu mbukite mucere wothe ndigukwenderia funjo akanjie tondu you don't honor. Amen. Maandiko maroiga atiriri ati kuria mwana uria agakorwo na neneha ndakariganirwo niki utangeriganirwo. It's how to honor people. Ukamera mundu mugima ingira mukarugama kana tiguo twekaga tene mamu anyu makiaria na andu agima ukoima nja ona kouma na story tena ni mwe muciaria kuroraga ageni maingira ukoima kana tiguo thiko icio urathi kwa mundu wekirirwo nguku mwana kauga arendeo nataka hii ya mugeni akerwo chukua baba Ngai ingimuringa angiharaga na kou nyama njikirirwo aririre nja kana tiguo andu aitu ati ni ka baba no tondu ndunamuonia kindu gitagwo ona guti mwana ucio agakure kindu kiuru nginya itura gitio ni kigitagira andu mutumio ni angiakuire ni ng'aragu no riria atiire ndungata guka tu muturiro wake ukipreserve. Amen. The power of honor. Gutia ni kuri hinya uhingura mirango we utangihota nduri wona mundu uria gukua wega nginya ukamwikira undu utagubangite kana mutire muona. It is called honor. Hello. Tari wathuria meguko mutumia akukia kuineire wega ni Valentine akuite kahua ndari eko wajagia kwihuga ndakarute ruhiu ugathi kumurora ukona tara ni akuinira ni tondu wa gugutia kuu nginya muthenya ungi urigagwo kugura ki nguthie ndaki tondu gitio kiu ni kihinguraga mirango. Bwana asifiwe. Ona ni preservaga mundu ni kuigaga ndungikua uguo ndungithio uguo ni undu wa itio na itio ni ire mihaka he handu kera ciana hano baba wanyu ngiuga tinie wina undu ngiuga thie imuke amwathi keca thie imuke ukameeterai baba wanyu oke mamuto ndenda no njuge muthie na muke no etererai muthe na hindi aroka makombe nginya wataka keca wala ningoja riri wakwende si waende no nathi akoma macohi-ini ni akumenya mwendo uyu wakwa ni andiite kana tiguo tondu kiri uretha ri ni kindu kiria tuona thiini wa Efeso eroiga matuko maku mongerereke na gutuike wega. Increase and it is well. Nigetha gukorwo gwi kwega no muhaka umenye gutia. Amen. Twi hamwe tariu ndona kwa mwina andu mainite miaka 40 we urokire oro riu tia andu
nĩ mawena mũgambo mwega gũkĩra acio akũrũ maina makĩinainaga ndũkamake matĩe nĩ ũkainaina nawe rĩmwe no nĩ gĩtĩo gĩgagũkinyia hau tondũ wanja gwĩtua bunjo tũgũkũruta kwaya ũikare ta memba na tũgũtunye nguo na Jesũ no mwathani. Haleluya. No atĩ acio agĩũka amirwo kwambata mwambatie Jeti tondũ wĩ mwega mũno tondũ nĩ ũratĩĩa nĩgetha ũkũrũ-inĩ waku ũkona wa gũkũnyitĩrĩra. Haleluya. Ona ngari nĩ wona he atumia atungu mokaga hĩndĩ ĩyo njikarĩte mbere ha ndereba njigĩte guoko ta thambutha nĩ mũwe mũndũ aikaraga ta ngari-inĩ yake ũkora mũtumia oma itĩ cia thutha wa ndereba nĩ njihũru ndangĩiganĩra gacĩra ga gũthiĩ thutha na nĩ mũrathime na indo ĩtiguo ũkamwĩra madam tiga kwĩhinyĩrĩria hau ũkawĩikare ha mbere thiĩ thutha na thũire thutha biũ no athiĩte ona aruta ngiri nimelipia wawili huyo wa nyuma na mimi warĩhĩrwo nĩkĩ nĩ gũtĩĩa. Amen. Watĩĩa mũndũ nginya akũrĩhĩra ti atĩ tondũ nĩ ũndisavĩte you honor them. Haleluya. No ũkorwo thomete na mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ ona ti mũthomu no tondũ maguta motongoria me igũrũ rĩake mũtĩe. Amen. Hai cio ciokire igĩkora Elisha tondũ arĩ na kĩhara gĩkinyĩte gũkũ ikĩanjia kibarangoto kiba akĩũria ciana ici nĩ ciao itarutĩtwo gũtĩĩa akiuga nduba iroka imũtarũrange gũtirĩ nduba Isiraeli no nĩ cionekire. There is no bear in Israel. Ikoragwo caina na gũkũ ũngĩ no yaumĩrire nĩ ũndũ wa kiugo kĩa mũnabii igĩtembũranga ciana 30 igĩkua tondũ wa kĩ kwaga gũtĩĩa. Amen. Koguo rĩrĩa watĩĩa he kĩndũ preserving Ngai nĩ agũkumbĩraga he matũhũhũ matigagũkora. Amen. Ona njĩra andũ gĩũka kanitha tĩĩa Ngai nĩ mahe nguo ngĩkĩra mũciĩ na kũngĩ no kanitha ĩkĩra ta woka interview ya matu-inĩ atĩ Ngai akũrwo akamenya no nyambararie he andũ Ngai akuona akarora igũrũ ũyũ okire araika mũtiũre makehũga harĩa ũrĩ marora tondũ kĩũndũ gĩkĩ ti kĩega tondũ gũkũ twĩ interview. Haleluya. Na waga gũtĩĩa gũkũ Ngai matũhũhũ marĩa magagũkora ũgakũra wĩyaragĩrie ciana igakũhea mbia ndũkaiganĩra nĩ mandigire na hĩndĩ ĩyo ũrakua tũkaruta 300,000 mũrĩngĩti-inĩ na wakua nĩ ng'aragu tondũ woku bafu wakwaga gũtĩĩa. Amen. Nĩ nyama ici nĩ ihũrũkaga rĩmwe nĩ ihũrũrũkaga toria atumia akũrũ makinyaga ũguo gĩcagi gũkaugwo mbu nĩoka thaa ici aroka acemete nyũmba-inĩ ya Ngai mwĩrĩ wahũire ũgĩthira no ũrĩa watĩĩte Ngai ũnyinyi-inĩ wake ona agĩũke mũkũrũ aroke na riri aroka akuĩte riri to gĩtĩo nĩ gĩkũheaga riri. Bwana asifiwe. Haleluya. Anake mũtitige mayũ tondũ nĩ mũraihu ta baba wanyu ũramwarĩria ũtongĩmũgũtha ngundi nginya aria acokete thutha tondũ ena ngundi no yũke ndwĩtigĩre ndũtiga kũrora thoguo thiũ ndũmũrore magũrũ gĩtĩo nĩgetha ona wakua kaburi gaku nĩ gakorwo na riri. He andũ makuaga kahoro kamũthenya ũyũ ũngĩ nginya riri wa kaburi gũtirĩ iũndũ iragũkora. Halo. Mũndũ wothe wĩ gĩtĩo nĩ kĩmumaga thutha. Mũndũ wothe ũtarĩ gĩtĩo kwaga gũtĩo nĩ gũkumaga thutha. Amen. Ta rĩu niĩ nderirwo ndiagĩrĩire gwĩteithia bara ũkore ndũgamĩte ũguo ona ndĩ mũkũrĩ atĩa kaba ndeng'ere njũrĩrĩrie kwene tondũ ũrĩa wanjĩria ũrĩthiĩ ũrũgamĩte ũguo hingĩte maitho nĩ gũkena. Ũkĩhingũria maitho ũrakora atumia marũgamĩte nĩ wathuguma rũgiri-inĩ oka rĩu nĩ gũtinia thoni igakũnyita makuona mũgega ũyũ athuguma ngiri-inĩ rĩu ngĩmenya kĩũndũ gĩkĩ gĩtiĩkagwo ũũ koguo na ingĩkorwo kaba ndeng'ere ũkarigwo nĩkĩo wateng'era nĩ ngũka we nĩtũkwaria to gĩtĩo kĩrĩa nderirwo mũndũ ndekaga ũũ. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuonie andũ mĩhaka ya itĩo ciana ciĩrwo haha hatikĩragwo
ti mamu anyue kahindo atidoke gotha mamu ndumange mamu mwana gotha gothire nginya no mwire karibu na nä kä oro to ndarä må tugo wa må tå rä re kana må tionaa ciana ihana å guo akä rä kwaga må tugo kwaga itä ä o mä haka ona mamu anyue babu no agä ona baba anyu no agä baba ngoragia ingä ikia thabuni toka hapo tondå mä tugo yaga må ndå å må tå rä re wake nä å gathå kana tiguo. Hello? Number 1 is increase. Number 2 nĩ gũkagĩrĩra. Mũtũrĩre waku nĩgetha wagĩrĩre no mũhaka ũmenye mĩhaka ya itĩo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Luka 2:50 nginya 52. Luke chapter 2 verse 50 to 52. Atĩ Jesu atĩire aciari ake nginya mamu wake mwenda na maũndũ marĩa mothe ekaga mamu wake maiga ngoro-inĩ. Mundu wothe ukuonagia gitio undu ucio ndumaga ngoro ni moyo guo uigagwo ngoro to ni uririkanaga ona ungigoka kuu na ringi ni akuire ukauga he na ni mware muthuri wari mwega guku wari itio gitio gitiriganagira kiigagwo ngoro-ini twi hamwe kiigagwo ha na marakara makwaga gutio maigagwo meciria-ini mundu ni arakaraga akuona ni ndirenda gwiciria horo wa mundu ucio to ndari gitio no mundu wi gitio aigagwo ha ngoro-ini riu we ngoro-ini cia andu uigitwo ha uigitwo hata wiurie na wicokerie ni utite andu kana uthia nduka-ini kuria indo nita ciaku ubangeirwo kuria ta unga mbili tandike maguta maikomi urafunjo ni cia kinduka ndutie mwene nduka na ni yake we mwega ni watindie wega unyenderie maguta maikomi na ni makuruga na niguo rutire funjo na ni 10 ucoke igire karatathi iguru ria nyeni we na funjo ite kayaro tukura ra tuteithie amen. Iteo ni itumaga ugie riri ndukuraga mundu iteo ndakuraga ni moyo guo rora mundu tari iteo nginya muturire ukuraga ta nguo ndembukangu ta duster no duster ria athambia niguo ukuraga uguo tondu ri iteo. Hallelujah. Mundu tari iteo muhe giti kanitha to ni wathira ni moyo guo mundu tari iteo ta muhe guku kanitha uthiraga andu makanjia guthie. Hello? No guko guo ndirona kwina andu meitio no na itetia guo kuihura riu tuihurie itio kuria kuihure etiguo. Hallelujah. Guko dia mwire nikuo Ngai aikaraga no kwa ikaraga guko tutie Ngai. Bwana asifiwe. Koguo increase na wega uguka riria webundithia gutia. Amen. Wimenyerie gutia andu tia andu gutira makania no ni wohuraga iratu tauni tiga kumira harakisha reke guthondekere wega. Amen. Mundu ucio gucavaga reke acio wandikite gwakua wira reke gitio kirio kumahe macokie gitio hariwe nginya ogioka makauga mkubwa anakuja matiga gwitagia muzee anakuja reke makoite mkubwa tondu wa gitio kirio mahete. Amen. Na andu acio he ndi magatuika kindu. Imagine na amani angikoka iritu gaka gationetio gitio gatiangiamwirire kwao kwina irathimo kana tiguo ona we irathimo ciaku cikuitwo ni andu reke njokere hau kirathimo kiu wendaga kina mundu wagirie kumuonia gitio akuhe. Amen. Angikohoya gokauga ni ndagia ngari ni magetikia uyu uguthi maguru mainame mwathani he ngari nguteithie nayo itura kwage mundu murwaru ngaruta gathie thibitari he indo nguteithie nacio he otonga nguteithie naguo. Amen. Ngai arenda nginyogi ukamwira mwathani ndi murwaru honia nguteithie kuri andu ni ngoka kuga ni wega ni gutia Ngai ni mariekite Ngai agakuringira ciama ugoka kucokia ngatho ni gutia ukauga Ngai niwe wikite o ndagutia ni ciama. Hallelujah. Ona tariu andu angi gukona ni njo mutungatiri ndoi kwanyu tondu ruthingo rukinyete kuu no kandika umbwa kari riu ri wakua no gaguthika
akoragĩrĩria ule mũcirikana ici wapi tondu wĩ bunjo ona ndũĩ gũtĩĩa andũ no ngui ũrongerera iriage kiro 4 cia nyama. Haleluya. Ndũmenye gũtĩĩa andũ. Mũndũ nĩ agũthagũtha gate ni a promotion mwana ũyũ ũrĩte mũthenya mũgima omĩte iroma ikahana white. Hatutaki tuna kisu moja ni 100 ukinunua na sitaki na nginya alio hikete maitho ni ururu. Mwire it is well. Leo naweza kuwa sichukui lakini Mungu akubariki na akufungulie milango na akusaidie siku nyingine usizunguke sana kama watu wajanunua. Mwana ucio ciugo icio ona ni alioka gukugeithia kana akauga na itura rina he mundu we gũtĩĩa andũ. Amen. Hallelujah. Tĩa ona ũrĩa twĩragwo atĩ ndũkanarĩa irio cihũire kanua ĩto itĩo no ithuĩ nĩ tũigaĩ ũguo twerwo usiku njoe hapa nĩkĩ twĩkaga tũgũthuguma home werwo hakuna njia twĩkaga atĩa nĩho tũgeraga no kwaga itĩo tondũ ũrĩa wandĩkire arauga nĩ ndĩmũtĩĩte nĩ njũĩ nĩ mũthiaga wega no haha ndĩragiririe hathiagwo nĩ ũguo ĩtiguo. Koguo tũmenye itĩo nĩ irĩ mĩhaka na nĩ cirehaga irathimo. Bwana asifiwe. Twĩ hamwe kanitha nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Tuona atĩ nĩ gũkwagĩra. That means sustainability. Ngai nĩ agagũsustain, nĩ agakũiga nĩ tondũ wa itĩo wĩ nacio. Na irathimo nyingĩ ciũkaga mĩtũrĩre-inĩ itũ tondũ nĩ twatĩĩa mũndũ. Kana tiguo? Endia mũherogano ũkeherera mũndũ gĩtĩ agakũrathima. Tau ngiuma gĩtarĩ iyo rĩ. Ndarĩ Bungoma rĩu ndoka gĩtarĩ twarie na mami tũthandũre mbembe nĩgetha njũke tono mwaka gũkũ mũthĩ. Mũtumia yo mũkũrũ aroka njikaire kando haha ikanga. Agoka arenda gũthiĩ thutha ndĩamwĩra mam ikara haha ndũgũthiĩ thutha ndĩ haha. Ona ndimũĩ nĩ mũmbaruya. Gũthiĩ thutha akaga aikara kagaruka kanjĩra Ngai akũrathime no ũrotũra no thereme. Ndaugire ameni ndungu ĩ. Amen, amen. Ndĩrenda andũ othe maigua ũguo nderwo tondũ irathimo ici ciũkaga nĩ gĩtĩo. Amen. Ti atĩ to wĩna mĩkanye ũrakinya cũcũ ena raba Jehova raba nowe ũheanaga. Hallelujah. Mwĩre cũcũ reke hĩtũke. Hello. Kana wakwa mamu wanyu nĩ akũrire thimũ aragio hello wakugaga atĩa mami nĩ kĩĩ ũtaciragia nginya ũrarĩria mamu wanyu ũru kwaga itĩo atĩ nĩ mũkũrũ kaĩ ũrorete ha na rĩu ũkũrũ waku ndũragĩkorwo ũtindĩkĩtwo na ihenya. Hello. Na rĩngĩ andũ ciana ciaku ũrĩa ũcirerete ona itigaikara hau gũgũikaria wĩ mũkũrũ tondũ wa kwaga itĩo. Koguo mũthĩ angĩkorwo gũkũ na wĩ mũhiku athuri mwainũka mũtikainũke mbere ya atumia mũinũke mbere. Amen. Mũthuri akinya ũmwĩre sorry ũturĩtie ndu nĩ ũndũ wa kwaga kũmũtĩĩa. Ũcoke ũmũrutĩre thani cia ageni ũmũcabu wega ũmwĩre mwathi wakwa you are the master. Ikara ũrĩe na ũnyue ũcoke warie kĩrathimo igũrũ rĩakwa. Amen. He kũndũ kwahunjagio semina ya atumia na mũtumia mũtungatĩri arĩ ho gũkĩhunjio ũhoro wa hinya ũrĩa ũkoragwo na mũndũrũme the power in a man. Akauga ona okorwo mũtumia wa mũtungatĩri nĩ arĩ kũrathimaga ta andũ arĩa angĩ no nĩ ũkenda kĩrathimo gĩake ta mũthuri. Koguo makĩrwo mũthi mũruge mũthenya ũcio na to mũthambie magũrũ no amenye makorwo me momũ nĩ atarora macuka ũmũkuhe wega ũmũthondeke ũcoke ũmũrugĩre no mwĩte mwathi wakwa ndathima. Mũhunjia kinya mũciĩ akoria mũtumia arugĩte agekĩra hotpot iria cia ageni macuhuri nĩ mũciũĩ iria cirutagwo hĩndĩ ya emergency itiũkaga hĩndĩ ĩno ĩngĩ. Akĩũria kaĩ twĩna ageni akĩrwo ikara thĩ akĩrutwo thogithi agĩthambio magũrũ akĩũria kaĩ kwĩna kiro ũguo akĩhurwo akĩmenya we ũyũ karĩ wa Nyĩrĩ kaĩ gũgũthiĩ atĩa. Arĩkia akĩhingũria irio akĩmwĩra mwathi wakwa rĩa na arĩkia kũrĩa ndahoya ũndathime ta mũtumia waku. Aturĩtie ndu hau mũthuri wake mũrathima na akĩmwĩra rũciaro rwaku rũrorathimwo ciana ciaku irotherema wega wa Ngai ũrogũkinyĩra nĩ ũndũ wa kũndĩĩa ũrotĩĩo nĩ ciana ciaku. Tondũ reke ndĩmwĩre atumia ũngĩaga gũtĩĩa mũthuri ciana ciaku itigagũtĩĩa.
ugakura wina stress ni cucu aria meyaragiria stress he muthuri gitio ciana ciaku ni igagutia muonie muthe auga gutire mbeca cia mugate tiga gucomorana haha mwite bedroom umwira mwendwa no ukamwita mwendwa tiga kumwita we murie toni wa kinyendire ri ciana irenda mugate na ndina 50 haha ukwenda atia ndugathi we mutumia kune ciana negera muthuri akane ki na ndugathi guciera ni mimi nimempea kama si mimi mungekula mkate muthuri urire akune ciana makumenya the father is the provider baba ni oheanaga na ndukamera nini ndimuneiria mune koguo kirathimo kiria gikuma he ciana makwamukira kirathimo gia gitio na gutio kuria nja amen tondu wajia gutia maundu matatu mekikaga undu wa mbere ni ugia favor wisdom tomandiko mauga thiini wa Luka 2:52 idauga ati Jesu agikura tondu wa hau 50 na 51 irauga ni ateire aciari ake mandiko marauga nake agikura na favor wisdom ni ugi agikura na ugi undu ungi agikura na ogima mwega wa mwiri no undu wa gatatu agikura ndetwo ni Ngai na andu tondu wa guti hallelujah na okire tondu ni ateire mweri uyu turathie ta kanitha wa St John ni mweri wa gutiana Ngai nduge amenie na muoyo tia mundu we menyeri ona mwenye witiithie hari we mwene haleluya ndugetie witiithie amen tutiane andu tia mathaa maguka kanitha tia Ngai amen tia thuria kanitha tia tongoria kanitha amen ti urero rugamai ugaikara thi wi munogu orugama winyitiriire eke maguru ni gitio authority ni raria tegwo ni mwitite na maguru kai mundu ahonagirio ku gitio-ini niho ndungata yugaga na aria arwaru mahone riu ungihona ate no tinikite thi andu othe marugamite ona no uhonio no ugukinyire ndurugame na ruo kana mwathani ure maratura ni ndirenda ondirikane ira ndungata yaku yarie ikauga na aria arwaru mahone wiki ugakora ni ndiraturagwo na ruo ni rurathirire tondu wa gutia Bwana asifiwe nitakwaya mwalimu wa gwikago ni angeije koguo ndie kale kwambatira kale kugucia no maga gutia makoina mathogothanio haha etiguo eka huwa nyamazeni twajie ringi tondu he mundu taratia uria guoko kuria katia koguo tutie maundu maria mekiritwo na tutie watho tondu ni tugatherema amen na twarikia gutia Ngai uria utiithagia andu ni agagutiithia ni undu wa gitio amen na ni ndamutia muno to muri andu agoro noguo ukire kanitha mwathani agutiithie kuri andu na gitio giukaga riria watia andu amen koguo Tuesday turaria maundu matatu maria mundu ekaga gutia uri ongi twiha tene etiguo themwe kami three things cia ungitia atia mundu uri ongi amen simple things no ntukaria Tuesday no muthi umenye hena hinya thiini wa gutia amen tio ciongi na ndukanone ni wekinyirie na ni uiganite kuu ni itagwo kiburi tondu ri na gutia andu aria angi amen na watia andu Ngai ni agutiithagia watia andu Ngai ni akwambararagia watia andu Ngai ni agutiithagia na andu ingi tugereire mauritu maingi to tutiwe gutia twi bunjo cio itagiriire we wi kwaya wakani undu ugufura nginya ndukaina hindi wengi tia uria wiho ni akwira hi na ni ukuinaga off key tiga kwanjia kwaria urume ui pole ni ngageria hindi wengi hutie ki haria kuonekera etiguo hindi mwe sister kwanjirire ndire thauti ate thauti akononga karingaringa ate keyboard irethwo ndirona ndathekire ngimwira ona karingaringa ni gagocaga Ngai na thengio to ndironekera kuu thiini wakwa cia ndaigua kuga uguo etio honokio ndaigua kwambuka ngiririkana haya ngode muhonoku ngimwira thengio tondu na karingaringa-ini no tugocaga na riria gakari guthagwo niho ndiriinagira kigoco to kuu karingaringa-ini no kuo ndironera
wega wa Ngai etiguo nawe okoe wa keyboard tia muhuri wa indo etiguo na kwira line yaku ni bitia hallo woko cereirwo asa kwira thie mbere tiga gufura utinde kanitha ikarite o ta mundu athima sakaya tiga kena mwire thengio na hindi ongi ni ngoka tene njikare mbere kana tiguo ni mwasavo wakinyirwo irio ciathira tiga kunegena ukunegena mwaninira na ringi he irio igutahitio special ciageni special wale fujo akero ni ikare uguo no amera itoke magoka makoria uria niki ta makairio ciathira woi iria nguigire ageni aria special murutire kiero kimwe riu andu maguthugunaga ngingoi na mathagu magiethagirira waraikana uguo ni kweheria kahoro kimonagia o niguo Ngai ekaga mamwetagirira haleluya to mundu wetagirira Ngai ni amuceragira na mweri uyu Ngai aromucerera na mwike wega na todi amen ndenda kumuhoera ati Ngai atuteithie tumenye gutiana na gutia andu aria angi no itanahoya ndenda wihoere amen wigira moko maku githuri-ini wihoere tu maundu meri matatu wire Ngai akuohere kuria guothe anakuhe opportunity kanya ga gutia andu kiaga kumatia akuohere kanya karia anakuhe ga gutia ukiaga kumenya ni Ngai wire Mwathani akuohere undu ucio ungi wire Mwathani aguteithie umenye gutia andu nigetha aguteithie amen hoya thie mbere ya Ngai uhoe baba ndagucokeria ngatho ndahoya undeithie kuria wanahe opportunity kanya ga gutia andu ngaga kumatia ndahoya unjohere Mwathani kundu wana andu ara ngaria uru njohera Mwathani kundu wana rehe andu mangigarura muturire wakwa ngiaga kumatia njohera Mwathani kundu wana andu manira ngiaga kumenya niwe Mwathani njohera na uhe opportunity ingi na ndahoya kuma umuthi undeithie kumenya opportunity iria iriukaga cia gutia ndi andu Mwathani nigetha undeithie Mwathani tondu utonga uria unjigeire wina andu Mwathani kuria guothe mabururi ngathie ni andu makanjita Mwathani Jehova mirango kahingura ni andu gatuma mahingurire ta mutumia wahingurire ndungata yaku mutu ukiongerereka Mwathani na tondu Mwathani hari kugutia ni kuriukagia Mwathani reke maundu maria makuite thiini wakwa mariuke ni tondu wa wega waku Ngai tuhoe Mwathani ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugi waku Jehova andu aya ni mokire tondu ni magutiite mokire tondu ni makwihokete mokire nigetha mateithie Mwathani na Jehova twerora miturire-ini itu tuona hindi nyingi Mwathani utuhete kanya ga gutia tukiaga gutia ugituhe kanya ga gwika wega tukiaga gwika wega ugituhe kanya ga gutuika andikani tukiaga gutuika andikani ega ugituhe kanya ga gukorwo andikwo tukiaga gutia aria me watho-ini iguru ritu Mwathani tukireherwo andu matari athomu tukiaga kumatia toti athomu Mwathani tuiguire tha Kristo ndahoya muthenya wa umuthi tha ciaku iria itamenyekaga uria itarie cikinyire ngoro citu na meciria maitu ututherie kuma mawaganu mauru mothe ururu wi ngoro ururu wi meciria-ini Mwathani yundu tukuanitie mirigo yothe twamiiga thi thiini wa ritwa ria Jesu na kuma umuthi twehumba nguo ya gitio nguo ya guteithio nguo ya riri thiini wa ritwa ria Jesu ndahoera endu aya Mwathani opportunity kurehe cia guteithio uromateithia Mwathani urotuma macione na mamenye ati ni ihinda riaku ria guteithio ni ihinda riao ria guteithio uromateithia Mwathani reke mamenye opportunity iria ugutuma nigetha itikana more ringi muthamaki uria watumire Elija kwe mutumia wa Zerofathi Mwathani akinya kou Mwathani agikora mutumia warugaga akue na ni tondu wa
wa gutia ndungata yaku mwathani maguta mau makiruta wira mutu ungiongerereka gukigia na fothi gukigia na wongerereku na makiria gukigia na muoyo na guturwo mwathani ndaria muoyo wa gutura ari arwaru mwathani na ringi mirimu ino yokire ni undu wa kwaga gutia ona uge wa ndagitari na andu aria angi mwathani umahonie no mohere ate kuma mothe ni mathomete ate ni wega gutia mwathani aria me difficulty maundu marito na mwathani maragerera ni undu wa kwaga gutia aciari mwathani ndahoya umohere no maririkane no macenjeria muturire ate kuma mothe twahumburia page njeru page ino twahumburia ni akugia na wisdom ugi uria umanaga na gutia uke iguru ritu thiini wa ritwa ria Jesu undu ucio ungi twandika page ndingi ate ithuo ni tukukura tuwe Ngai mwathani tukoe tutari na mirimo tondu wa ona mwathani undu wa gatatu mwathani ndahoya ate andu aya ni magukura mendetwo niwe na mendetwo ni andu mendekete niwe na makendwo ni andu na makendeka kuria guothe marithiaga ni undu wa gitio ndahoya umateithie mawira-ini mwathani wa mateithia ni magutherema wa mateithia ni makuongerereka wa mateithia ni makwambarario wa mateithia ni makugia gikeno ndaria roho wa guteo iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya hinya wa guteithio uikuruke iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu mwathani mateithia icagi-ini na matauni-ini mateithia bururi-ini unginya bururi uria ungi mateithia ihiko-ini mwathani na marriage-ini ciao ciothe mateithia mbere ya ciana ciao ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku no mothe mwathani twakena ni gututia ututoithitie mwathani ate nginya twi muoyo muthenya wa umuthi no gatuma tuture amukira ngumo na gitio mwathani twakwenda tondu wa ndungata iria wamurite itungatage kanitha uyu mwathani ni twanyiha ni tondu wao mwathani utwamatea ni tondu waku ati uthi na mbere kumarathima na kuririkana na family ciao othe kuma mutungatari witu leaders athuri a kanitha all the leaders mwathani maririkane na ni twamatea ni wira mwega mararuta umaririkane no marathime tondu wi Ngai mwihokeku twakwenda na twakwambararia tondu gutiri ungi uhana tawe reke kwendeka gwaku gukorwo iguru ritu nigetha tuteithio mwathani ona aria maratu watch mwathani online mwathani umateithie ni tondu wa gugutia na guikara gugutuona mwathani umateithie mawira-ini na maundu-ini mao ona family-ini na mere-ini yao wigocithie no mateithie maundu-ini mothe ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku twakwenda na twakwambararia tondu wi Ngai witu na wi Ngai mwihokeku ndanyiha mwathani wa mbarare reke njagwo wonekane ndoya gite gia thutha woe kia mbere mwathani tondu nie ndi gikombe giaku kia wira na ni ndakena na ndaigua ndanyiha muno ni kuhuthirwo niwe tondu wi Ngai mwihokeku na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu twahoya ona twacokia ngatho mundu uge ameni mwathani amurathime Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro ngwatanĩro yaku no Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio mugambo wa Jesu ndukomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ ngoro-inĩ norĩũkio waku handũ-inĩ ha mũtungatĩri na athuri a kanitha nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ mũkũhetwo mũthenya wa ũmũthĩ mũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai maũndũ marĩa twĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ matariĩ ta ũũ nĩ gũgakorwo na service ya an hour with God mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni senior citizens nĩ mũgathoma mũthenya wa Jumatano mathaa marĩa mũthomaga Mothers Union kana atumia othe mũgathoma gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 8
na nĩ mũracoka mũkahoyo atumia othe mwĩtĩkĩre gũtithia hanini thutha wa gĩthomo. Trip ya atumia ĩrĩa mũgathiĩ mweri 10 mweri wa 11 ĩrĩ okuo, na nĩ mũraririkanio nĩ charity mũkorwo mũrĩhĩte mbere ya mweri 7 wa 11. Nĩ gũgakorwo na harambĩ ya kanitha mweri 14 wa 11 nĩ ũndũ wa kuongerera mbeca cia kũgũra plot B. Mũtungatĩri na athuri a kanitha wa Christ the King Ruko nĩ maratwĩtĩra harambĩ ya Rerida Mary wa Kĩvara ya kũngania mbeca nĩ ũndũ wa mathomo make kũrĩa St. Timothy Divinity College. Harambĩ ĩyo nĩ ya mũthenya wa Kiumia kũrĩa kanitha-inĩ wa Christ the King Ruko kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ, na inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Family ya mũtungatĩri Reverend Solomon Karanja hamwe na kamĩtĩ yake nĩ matwĩtĩire ithuothe harambĩ ya kũngania mbeca nĩ ũndũ wa mwana wao Bethwell Victor Karanja ũrĩa wĩ kũrĩa Coptic Hospital Nairobi, kũngania nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ya ciringi milioni 2. Harambĩ ĩyo onayo nĩ ya mũthenya wa Kiumia kũrĩa ACK Bishop Karaoke Center kwambĩrĩria thaa 8, na inyuothe mũrĩ anyita ũgeni. Mũtungatĩri na athuri a kanitha wa ACK St. Mary's Laiani nĩ matwĩtĩire ithuothe harambĩ nĩ ũndũ wa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria kanitha. Harambĩ ĩgakorwo kuo mweri 14 mweri wa 11 kũrĩa kanitha-inĩ wa St. Mary's Laiani kwambĩrĩria thaa 4:30. Kandi ĩyo tũtũmĩirwo nĩ mũtungatĩri wao ũgwĩtwo Reverend wa Mũgĩ. Nĩ twĩtĩirwo igongona rĩa kũguũria CD iretwo Ndũria harĩ we na Ministry Lounge nĩ wa Njenga kana Rusi wa Mbui kana nyina wa Michael Njenga. Igongona rĩu rĩgakorwo kũrĩa ACK Bishop Karaoke Hall Kiumia mweri 14 mweri wa 11 kwambĩrĩria thaa 8. Nĩ tũraririkanio ũhoro wa gũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia nĩ ũndũ wa kuoya kura, na tũrerwo ũmũthĩ ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo kĩhanĩka kũrĩa matuka-inĩ ma Mwĩmuto. Angĩkorwo wĩna mwana ũkinyĩtie mĩaka 18 kana nawe na ndũrĩ na kura nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria, no ũthiĩ ũkore andũ acio harĩa matuka-inĩ. Twĩna kĩmenyithia gĩa gĩkuũ, nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Samuel Gĩtaũ na rĩtwa rĩngĩ Barĩti kana Heho, kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira mũtino-inĩ wa barabara. Nĩ mwana wa Damaris Waithĩra kana Kavũgĩ. Nyũmba na arata nĩ maracemania Mayaihĩ gwake mũciĩ o mũthenya kũharĩria mathiko marĩa mũkũmenyithio thutha-inĩ. Kĩmenyithia gĩkĩ mwareherwo nĩ Damaris Jerry wa Njoki. Mau nĩmo maũndũ marĩa namo. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani akũrathime. Nĩ twakinya mũthia wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia, rĩtwa nĩ Anne Wanjirũ wa Kĩnyanjui, na makĩria moguo Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Nĩ ndĩramũkenera, nĩ ndĩraigua kũmũthingata, nĩ ndĩraigua gũthiĩ na mbere kũmũmatha, na nĩgetha ngatuĩka wa kũgaya muoyo ũcio wa tene na tene. Koguo rekei tũmũgathe, rekei tũmũgathe mahinda marĩ mothe, nake nĩ arĩũkaga gũtuĩka wega. Nĩ ngatho ngũcokeria mũtungatĩri nĩ kũhe kanya gaka, ona inyuĩ nĩ ũndũ wa kũhe matũ manyu gũthikĩrĩria. Ngai wa muoyo atũrĩa mũrathimĩte na mwĩkaga wega. Tunashukuru Mungu sana. Mungu ametubless na ametutembelea. That word was very powerful. Na
tutaendelea, itakuwa continuous on Tuesday. Kwa hivyo karibuni nyinyi wote, hula ambaye ajaye kuja wana with God, wale wamekuwa wakikuja tumewakaribisha. Na thank you mno Anita, God bless you so much kwa sababu ya kuongoza service vizuri, na Mungu awabariki watu mtu kwa sababu reception ambayo mnapatiaga kuja kututembelea. Mungu awabariki, na ndio naona kwamba mgeni akija mto anataka kuja tena because ya hiyo roho nzuri ambayo mko nayo ya kukaribisha wageni. Kwa hivyo Mungu awabariki na ninawaheshimu sana. Rekei tuhoe. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya that service ambayo tumemaliza. We have been blessed, tumebarikiwa. Tusaidie Mungu ili ndipasa tuweze kuheshimu wazazi wetu, tuweze kuheshimiana ili ndipasa tuishi miaka mingi. Tusamehe pale ambapo hatuja recognize na tuja value hizo life opportunities ambayo tumepewa ya kuheshimika. God, tunataka kuomba ya kwamba Mungu tusamehe na tusaidie Mungu ili ndipasa tuwe na a new direction and a new life in us, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Tunapomaliza hii service, kila mmoja wetu ataenda kwa shughuli zingine, na tunaomba Mungu ili ndipasa Mungu hata wiki inayoanza kesho, tunaomba kwamba Mungu tubariki, tukuone kwa kila njia, kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtang'amenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete nake Jesu Kristo mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogia na inyuĩ na kĩroikara na inyuĩ hĩndĩ ciothe tene na tene. Nataka wa request, sijatumwa na family ya mwalimu niwakaribishe kwa fundraising ya Lelida Mary. Lelida Mary alikuwaga Lelida kwa hii kanisa kabla hajaenda, na hiyo kanisa ya Ruko iko Tujas nia Wangige. Kwa hivyo please muweze kuenda kuwa pamoja na wao wakati huo na tuwaombe, because sasa naye ameingia St. Timothy Bible School ili niposa naye the ministry. Mungu aweze kuwabariki. Mungu awabariki mwadhi na wega, mwathani aroikara na inyue. Asante kwa ya mtupatia wimbo ya kumaliza service. Ondongorie mwathani Jesu.